Mateta makoniĩ gũcerithirio gwa kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma arutwo ti ũndũ mũgeni, na mũthia-inĩ wa term hĩtũku thukuru imwe ciarigĩrĩirie kũhinga tene mbere ya ihinda rĩrĩa rĩagathĩkĩtwo nĩ Ministry ya Gĩthomo kumana na ũkunderu wa kĩgĩna gĩa gũkinyanĩria mahũthĩro ma o mũthenya. Ciumia igĩrĩ thutha wa thukuru kũhingũrwo term ya mbere mwaka ũyũ, gũtirĩ ũndũ ũcenjetie, kuona thirikari ndĩrĩrarekereria kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma arutwo. Arutani anene mathukuru-inĩ rĩu makĩoya moko igũrũ. Cukuru nyingĩ ciĩna thĩna wa gũkorwo atĩ nĩ marenda mbeca cia kũhe ciana irio, nĩ marenda kũgũra stationery, exercise books, maratathi ma gwĩka igerio, kũrĩha mĩcara. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa arutani anene a thukuru cia secondary Wili Kuria, arutani anene a thukuru nyingĩ matiraingata arutwo nĩ kwenda, ĩndĩ matirĩ na wĩki kuona gũtirĩ mbeca cia irio na mahũthĩro mangĩ. Tondũ gũtikĩrĩ na mbeca rĩ, mĩcara ti mĩrĩhe rĩ, rĩu no andũ mendirwo ciana cinũke nĩguo cirehe mbeca. Ndĩreciria nĩ ona macukuru ma day school mena thĩna mũno tondũ gũtikoragwo na ũhoro wa kũrĩha fees, marĩhaga na capitation. Kuria atarĩirie atĩ thirĩ ũrĩa wĩcokanĩrĩirie kwa ihinda rĩrĩ ũrũgamĩire makĩria ma ciringi birioni 64 na mwaka ũyũ mathirĩ maya kwĩyongerera ona makĩria. Mathirĩ mathiĩte meonganĩire ma macukuru. Koguo nĩ tuonie ũndũ mwega, nĩ tũthiĩ kũrĩa kwa minister twarie ũhoro ũyũ, uguo kũmenya macukuru megũikara atĩa. Ona ũhoro ũyũ no tũtwarĩte mbunge na tũgathiĩ tũkonana na kamĩtĩ ya mbunge, o tũkĩarĩrĩria ũrĩa thirikari yagĩrĩire kũ-release balance ya capitation ya mĩaka mĩhetũku nĩguo macukuru mahote kũrĩha mathirĩ. Hamwe no thirikari ĩtanyĩtwo kũrekereria kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 48.4 mbeca cia mahũthĩro ma arutwo thukuru-inĩ cia mũthingi na secondary. Aciari rĩu makĩũria thirikari gwĩka mĩtũkĩ kuona ciana ciao nocio igũthiĩ na mbere kũherithĩka. Ndiye pesa haraka, walimu wanateseka mashuleni, chakula imekuwa kali, watasoma aje? Mĩario ya Kuria nĩ kĩndĩrĩtwo nĩ mũmbunge wa Maragwa Mary wa Maua, ũrĩa wĩkĩrĩire nganja mahũthĩro ma mbeca ici kuona o mwaka ũyũ ũkoretwo arĩ thĩna ũracokia na thutha mathomo. Cia cukuru nĩ iririswo na nĩ tũkoretwo na problem na mbeca cia capitation. Cicokete kũririswo ta kuota kana kũngĩ nuthu. Gũtirĩ kũndũ thirikari ĩretĩkĩra gũtũma mbeca ciothe. Na nĩ twaigĩte tũrĩ ambunge kũgĩe na ũhoro wa investigation na audit ya mbeca cia capitation ciaga kũririswo rĩ, nĩkũ iracoka igathiĩ. Ihinda-inĩ o rĩu wa Maua akiuga ona ambunge matirĩ maramũkĩra kĩgĩna kĩa bursary, na ũguo aciari arĩa mehokaga ũteithio ũyũ matigĩtwo thĩna-inĩ mũnene. With immediate effect maririsi capitation nĩgetha capitation ĩkorwo yanyitĩrĩra tũringithanĩtie na arĩa mena ũhoti arĩa marathire mena mbeca, nacio mbeca cia bursary nacio iririswo na ihenya nĩgetha arĩa nao tũteithagia na bursary nĩgetha at least first term gũkorwo gwathomwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.